Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. He mũndũ haha ũratwĩra, "Uongo, mimi nilitoa pesa fake kwa ATM Githurai on Saturday." No Githurai anga nĩ gĩathũkire. No rĩu angĩgĩtwĩra uongo atĩa na tũtirakĩrĩ Gĩthũrai mũno? Bwana, rĩu ithuĩ nĩ gũkwĩra tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca na njĩra cia kwĩgitĩra, ĩtiguo? Rĩu ndũngĩtwĩra atĩ nĩ uongo. Nĩ bengi ĩyo yaku ũbatiĩ ũthiĩ kuo, ũthiĩ. Ĩĩ, athiĩ kuo. Thiĩ ũnegene kuma. By the way, in the event mũndũ nĩ athiĩte akauta mbeca fake, wa mbere aramenyire na njĩra ĩrĩkũ atĩ ti mbeca njega? Indagĩrĩ gũthiĩ kũrĩ bengi oro ĩyo? Nĩguo agĩrĩirwo nĩ kũ-register dispute ĩyo hau hau. Mbeca icio? Ĩĩ. Atwarĩre bengi? Atwarĩre bengi. Tondũ ĩ mũti ĩgatirĩ na ga-receipt karĩa mũtũheaga? Nĩguo. Waikia ATM Na ka-receipt ningĩ kau. wona waruta mbeca ATM-inĩ rĩ, wega wa environment ya ATM ĩkoragwo ĩ under camera, okay, ĩkoragwo ĩna camera. Ũguo wona waruta, angĩkorwo nĩ 5,000 ũkũrutaga rĩ, ithuĩ ndũkĩamba gũkĩrora kana nĩ maratathi makiuma kana nĩ. It's quite a unique experience ĩyo aroiga ũhoro wayo. No wega nĩ atĩ bengi ikoragwo ciĩna njĩra ya gũthikĩrĩria complaints cia customers. Agĩrĩirwo nĩ o hau hau ahũre customer service number, a register dispute kana auge haha nĩ ndona ũndũ ũtarĩ wa kawaida, nĩgetha ona atanaima hau rĩ, tondũ hakoragwo na hena mũthigari ũrarora hau rĩ, ũhoro ũcio wambĩrĩrie gwĩkwo atĩa, kũrorerwo oro hau, nĩgetha harũmĩrĩrwo wega. Angĩkorwo hihi hena andũ maranyitanĩrire marekĩra mbeca ATM-inĩ, mbeca nĩ itagĩrĩire, mbeca itagĩrĩire rĩ, kana mbeca icio njũru rĩ, hekorwo hena njĩra hũthũ mũno ya kũmanyita. No rĩu ĩyo nĩ 1% kana 0.5% out of 100 ya tũmaũndũ tũrĩa twa kawaida tũngiumĩra hihi mabengi-inĩ. No system itũ ya bengi in Kenya, tũtirĩ tũrakinya handũ ha kuga atĩ no twambĩrĩrie gwĩtigĩra atĩ mbeca iria ũraruta bengi ti njega. No nĩ wega mũndũ agaikaraga e maitho hĩndĩ ciothe. Gũikara wĩ cemba. Nĩguo. Ĩĩ, thank you. Twĩna Moses Kariuki is a finance expert. Ndagĩtarĩ, onakorwo nĩ gwĩtwĩra macukuru, onakorwo ndũkĩrĩ mũrutwo, environment na kũratuĩka na andũ aya mathambagia mbeca. Rĩu gũthambia nĩ atĩ nĩ icio ciĩtagwo nĩ maratonyerera mũno ma university, ciana ikaheo mbeca. Ah, hihi maũndũ macio mekuo? Nĩguo rĩu tũkũrie kĩrĩa gĩkwagĩrĩire makĩria, atĩ Njenga rĩu rĩ, tũrathiĩ tũgĩthamaga harĩ ũhoro wa maratathi maya ũrona. To ta rĩu ingĩkũria rĩ, ona kambuni ta rĩu ũngĩra mũndũ ruta 1,000, ahota gũkorwo atarĩ nayo, no enacio thimũ-inĩ, enacio thĩinĩ wa Visa card. Hihi nayo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya mũico ĩrĩũka gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa thirikari ũtinde ĩgĩcenjia? No ti atĩ to kwĩna andũ maraiga mbeca. Tarĩu hena mũndũ ndaiguire akĩnjĩra atĩ mbeca iria erĩga kũheo nĩ mũndũ cianungaga kũguma. Cianunga ciarĩ na mbuu. Nĩ kuonania acigĩte nyũmba kĩndũ makĩria ma mĩaka ta 5. Ndagĩtarĩ, atĩ maũndũ very traditional, twacoka gũthambia mbeca tondũ wa andũ maraiga mbeca, tondũ wa mbeca ciĩna gĩko, yet inyuĩ mwĩkuo mũtirĩ mũratũhe solution ya ũrĩa tũkweherera maratathi. Okay, bwana Waihura, okay, no ũkorwo ciana cia university nĩ ikĩhũthagĩrwo, ĩndĩ ndwagaga ka element kamwe koru university. No ndĩciĩre nĩ he maũndũ maingĩ mũno ma gũthondeka mbia harari tiga gũturaga mbeca, tondũ maũndũ macio nĩ criminal na nĩ gũgũthũkĩria magũthũkagĩria mũtũrĩre waku wĩ mũnini, na mbeca iria ũkoragwo ũgĩciria nĩ tũbeca tũnini mũno. Koguo mũndũ ũreciria maũndũ macio nĩ etheme, mũndũ mũnini nĩ ecirie tũmaũndũ tũngĩ twa gwetha mbia mekuo maingĩ. Onakorwo gũthondeka tũnini kwa ihinda inene nĩ twega. Nĩ twega, nĩ twega gũkĩra kũnyitagwo ũgaikagio thĩinĩ mĩaka, ũgathũkia career yaku wa mĩaka 22 na 23, na ũgathũkia mũtũrĩre waku, ũgatuĩkaga atĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka bũrũri-inĩ nĩ ũndũ nĩ wanyitirwo ũgĩthondeka tũnoti twa ciringi 50 cukuru. Nĩ ũru, nĩ ũru. Koguo no ndĩmorie matige gũtinda magĩciria ũhoro wa maũndũ macio na magĩũke marũmĩrĩre tũmaũndũ tũrĩa tũramera tũnini na Kũrĩ tũ skills. Arutwo marathondeka tũbeca genuine thĩinĩ wa university, ta tũhe ta cases ta maybe two or three. Arutwo especially area ĩno ya technology, na nĩkĩo ngoretwo ngiuga ciana citũ nĩ irore technology. In fact, bwana Ndiritu, ngoretwo ngĩra kĩmwana gĩothe kĩ university kĩreka computer science gĩtikauma kũu gĩtoe machine learning. Machine learning nĩ maũndũ maya wonaga atĩ rĩmwe nĩ waragĩria thimũ yaku ĩkahingũka. Kũu nĩkuo mbeca irĩ, technology ĩrathiĩ. Imwana icio Internet of Things. Imwana icio irathondeka, ithondekaga mbia harari, tondũ tũ skills tũrĩa mathomithagio university nĩ maratũtake seriously. Ta rĩu ũngĩthomithio photography, he mũrata wakwa ũmwe twathomaga nake university, mũthenya ũmwe akĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mũthenya ũrĩa kũhũra mbica mahiki gũkahe mbeca nyingĩ gũkĩra mũcara wake, arĩ electrical engineer Telecom, no wĩra wa Telecom ũngatiga. Mũthenya ũmwe agĩtwo nĩ mũthũngũ athiĩ akahũre akoya ũhiki akĩrĩhwo 200,000. Mandĩ no gũtigatigire ũmũthĩ ũyũ mwanake ũcio ndũngĩaria ũhoro wa kũhũra mbica ũhiki na ndĩrĩigĩra kĩrathi kĩa kũhũra mbica ũtarĩ nake hau. Tũ skills tũu imwana citũ nĩ tuo ciagĩrĩire nĩ gũtũmĩra, na hena cio iratũmĩra tũ skills ta tũu igathondeka mbeca. He icio websites ici tũtindaga tũkĩrĩhio mirioni haha, arutwo maramathondeka nakĩ? By the way, problem yanyu rĩ, mũtimenyaga ona andũ acio mamũrĩhagia mirioni mathiaga gũcaria arutwo. Reke njarie ũndũ ũmwe Njenga na Ndĩritũ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na time cia gũthondeka tũnyamũ tũu gũkĩra mũrutwo, tiga mũrutwo. Mũrutwo ena mahinda, ena mahinda ma gũtura application na ena mahinda ma gũtura website. Niĩ application yakwa ya mbere ndarĩhirio na gũkũ nja 640,000. Na ũkĩrĩha mwarimũ? Ndingĩrĩha kĩrĩ Probox, nĩ Probox ngũgũra kana nĩ application ngũthondeka. Ndathire o kĩrathi Kĩrĩnyaga University ngĩũria kĩmwana kĩrĩa kĩũĩ gũthondeka application, ngĩrwo mwarimũ gĩkĩ na wathondekeirwo ũrĩa yagĩrĩire? Ndathondekeirwo ngĩgĩethera customer angĩ atandatũ. Kĩmwana kĩu gĩkĩrĩ kĩa university kĩrathondekete mirioni na application na kĩandĩhirie niĩ 10,000 ĩrĩa ndarĩhagio 640,000. Koguo ũngĩarĩhire 640 ĩni athiĩ ethe mwarimũ ũcio, athiĩ ethe mwanake ũcio amũrĩhe rĩngĩ o ciringi 20,000, amũrĩhe 20,000, athondeke 620. Ĩni andũ arĩa mathondekaga indo icio ciothe tũnyamũ tũu mũrona kũu tũkorokoro tũu nĩ ciana cia university. Icio no cikoragwo na time, andũ aya angĩ othe tũtirĩ time tondũ wĩna mũciĩ, wĩna wĩra, wĩna kĩ, ũrĩ na time kũ cia gwĩka coding. Na nĩkĩo njugaga tũhũthĩre ciana citũ cia university. Mũndũ akorwo nĩ ũrenda gwĩka ũndũ, macarie nĩ megũkũrutĩra wĩra mwega, matikũhenia, nao makũrutagĩra wĩra makĩgeria nĩkĩo mone kana no mahote. Koguo makũrutagĩra wĩra mwega. Yes. He kaũndũ twakorwo twakũria atĩ o ndeto cia maratathi thaa ciothe atĩ nĩ kwĩna mbeca fake, kwĩna mbeca gĩko, tondũ rĩu maita maingĩ na nĩ njũĩ Moses nĩ arĩtwĩra Njenga, nĩ ngũririkana Central Bank nĩ ĩkoretwo mũno ĩkĩhũra mabengi nĩ ũndũ wa ũici wothe any scandal no nginya ĩgerere bengi, kana nĩ kuma kũrĩ IFMIS kana nĩ Central Bank, mbeca harĩa iriumĩra iriumĩra kwa Moses. Koguo gũka atĩa tũrũge ngero ĩyo kũringana na ũrĩa ũngĩ naguo ũrathiĩ thĩinĩ wa thĩ? Ngero ĩyo nĩ tũrarũga na nĩnjũĩ Moses nĩ ekũnyita mbaru. 2005, that is 14 years ago, ndũngĩahotire kũrutĩra wĩra kũruta mbeca handũ hangĩ tiga bengi ĩrĩa wahingũrĩire akaunti. Ĩyo nĩ mĩaka 14 mĩthiru. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe Ndĩritũ, nĩ ũkuma haha ũthiĩ Nyĩrĩ na ũcoke ũtarĩ ona ndururu mũhuko nĩ ũndũ wa M-Pesa. Na ona tũtigathiĩ electronic cards, M-Pesa peke yake nĩ tũteithĩtie Lipa na na lipa na M-Pesa nĩ itũteithĩtie gũkinya handũ ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩkua mbia. Ona nĩkuo ndigagwo andũ maiyagwo 100,000 gũkũ cia 100,000 atĩa, na system ciĩkuo cia gũgũteithĩrĩria gũkua mbeca. Koguo nĩ twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa digital money na electronic money, nikĩo tweherere thĩna wa gũtinda hĩndĩ ciothe tũgĩciria atĩ noti ya ngiri nĩ ĩirwo mũno na nĩ ĩthondekirwo mũno, nĩ ĩhithirwo mũno. Na nĩ challenge ĩrĩa ĩho actually rĩ, na nĩ wega kwĩra andũ tondũ no kwa andũ matiramenya nĩkĩ demonetization ĩno ĩreka rĩ. Hĩndĩ mbeca ĩtegũ security economy-inĩ nĩ gũthũkia economy. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩhe noti ĩno ya ngiri na ndiragĩkwĩra ũhe, ũrĩa ngwĩka bwana Ndĩritũ Aridi oiga atĩ egũkorwo ena mũcinga haha. Bwana Ndĩritũ, ngũthiĩ ndĩhe iria, ngũthiĩ harĩa ũguo nyambe thiĩ ngũre cai na mandathi. Mũndũ ũcio ndagwĩra cai na mandathi na noti ĩno ya ngiri rĩ, ahanyũke harĩa ekũgũrĩte iria nake arĩhe iria. Nake ũcio wa iria rĩ, ahanyũke athiĩ mũgũnda agũre iria rĩngĩ. Noti ĩno ya ngiri ĩ iki nĩ yatũma andũ maconsume na andũ maproduce. Ona matuĩke busy. Na matuĩke busy. Koguo rĩrĩa wame withdraw in the economy rĩ, nĩ kuga nĩ wanyihia consumption ya indo na watũma indo itikathondekwo. Rĩrĩa ĩtarahũthĩka. Ĩrĩa ĩtarahũthĩka. Rĩu ĩno ĩtarĩ thĩinĩ wa system. Ĩtarĩ thĩinĩ wa system. Nĩyo demonetization. Ĩtarĩ thĩinĩ wa system nĩ circulation, nĩ gũ circulate ĩtara circulate. Rĩrĩa mwĩhithĩire, mũciĩhithĩte, nĩ gũ circulate ĩtara circulate. Noti ĩno ĩgĩ circulate ĩteithagĩrĩria consumption Noti ĩno ĩgĩcirculate ĩteithagĩrĩria production. O ũguo waigua ndakwĩra mũndũ wa iria egũthiĩ ahanyũke agũre iria rĩngĩ, koguo ũrĩa wagũrĩrwo iria athiĩ na mbere na kuongerera Nake ng'ombe athiĩ arĩhe ciake. school fees. Ini nona noti ĩrĩa ĩmwe, in fact ĩyo nĩyo twĩtaga velocity ya mbia, gũthiũrũrũka kwa mbia. Noti ĩno by hwaĩ-inĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩthiĩte through moko 100 kana 200. No rĩu rĩrĩa wamĩehutia, wamĩiga, wamĩiga nyũmba, na wathũkia economy. Na nĩkĩo ũrona mũrauga gũtirĩ mbeca, tondũ mbeca itira circulate, na hĩndĩ ciothe mbeca itarĩ circulate andũ maticonsumaga, biacara itithondekaga indo, na biacara ona cia gũthondeka indo mawĩra megũkiuma kũ. Koguo nĩ chain nene mũno ĩthũkagio nĩ kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ, tondũ thĩ ĩno market nĩ ithatũ peke yake, na nĩguo njĩraga andũ ngĩmathomithia economics. Tũkona kĩndũ gĩtagwo money market, nĩ ĩno ya mabengi. Tũgacoka tũgakorwo na goods and services market, ĩrĩa ũthiaga kũgũra indo na gũkũ ũguo market-inĩ. Tũgacoka tũgakorwo na labour market ya wĩra. Ũmũthĩ ũyũ wandĩkwo wĩra, mbeca ciaku cikagio bengi. Ciaikio bengi ũgaciĩruta, ũgathiĩ ũkagũra indo. Nĩwona nĩwathiũrũrũka market icio ithatũ iria ndaria ũhoro wacio. Market ĩmwe ĩngĩrehe thĩna. Haha haha nĩ wendia thakame. Ĩni. Market warĩhĩrwo bengi. Ĩni. Na wagũra indo iragũteithia. Ĩni, market iria ithatũ ndaria ũhoro wacio nĩ ciathiũrũrũkana. Market ĩno ya money market ĩngĩkorwo ĩna thĩna, ĩ-affectaga market icio ingĩ ithatũ. Igĩrĩ Suga ndaria. velocity Ĩni. ya mbia. Ĩni, ĩgathũkia market icio ingĩ igĩrĩ. Na nĩkĩo ũrona right now twĩna thĩna, tondũ mbeca nĩ Arũme mahingĩrire nyũmba. Ĩni, na nĩ ciarutirwo nĩ central bank, na central bank na Moses nĩ egũkwĩra ĩ mechanism ya kũhutia mbeca in the economy na gũcicokia. No mamenye noti ta rĩu icio hithe nĩ moĩ kũrĩa irĩ. Matiũĩ kũrĩa irĩ, no nĩ maramenya nĩ hithe, tondũ he noti iria marutire, no nĩ marona velocity ya mbeca rĩ, na mbeca iria irathiũrũrũkana nĩ mbeca nini mũno, na matingĩhota gũ print ingĩ, tondũ ta rĩu mangĩ print ingĩ maikie market-inĩ, arĩa nao macoke marute ciao, rĩu ningĩ nĩ kwarehe thĩna, tondũ nĩ mwagĩa na mbeca nyingĩ ira circulate gũkĩra indo iria ciĩkuo, indo iria mũrathondeka. Koguo nĩ kwagĩa na kĩrĩa twĩtaga inflation. Inflation. Nĩ twagĩa na inflation. Koguo tondũ system ĩrĩa yao ya kũngania mbeca nĩ ĩremete, ĩrĩa ya gũciĩhata magĩtũmĩra government security, nyamũ ici ciĩtagwo treasury bills, makaheana karĩti kega ga treasury bills, magatũma mũgucie andũ matware mbeca bengi rĩ, gũtirĩ, matirĩ na any other option, nĩ gũcenjia noti, nĩkĩo moreka mbeca nĩ igũgĩcoka. Na rĩu ĩyo nĩyo demonetization. Na rĩu ĩyo nĩyo Ũcokia rĩu wa mbeca iria Ũcokia wa mbeca. Gĩthĩnji athamĩtie kanua ta buraithi, ndaraigua kiugo demonetization, ta mwĩre nĩ ndũ ĩyo. Demonetization. Ndagua ũhoro wa Njoroge wa Gĩthĩnji. Demonetization rĩu nĩ process ĩyo, ta rĩu noti ĩno ya ngiri rĩ, ĩno nĩyo njerũ, ĩrĩa ngũrũ nĩ kweherio ĩreherio. Rĩu process ĩrĩa ya kweheria ĩrĩa ngũrũ nĩgetha ĩno njerũ yũke ĩmĩ replace, ĩyo nĩyo ĩretwo demonetization, nĩgetha mbeca iria ihithĩtwo rĩ icoke So economy. Thirikari ĩrenda gwĩka atĩa? Rather ĩkĩtũherie thirikari, central bank. Central bank. Nĩkĩ ĩrenda ku achieve? Ĩrenda ku achieve mbeca iria cihithĩtwo kũrĩa, toguo ndagĩtarĩ atwĩra rĩ, mũndũ ũnyitĩte 100,000, 500,000, mamirioni aigĩte handũ safe-inĩ kũrĩa mũciĩ rĩ, mbeca icio icoke economy-inĩ, nĩgetha velocity ya mbeca icio ĩkorwo nĩ yateithia bũrũri gũkũra, tondũ rĩrĩa mbeca icio inyitĩrĩirwo harĩa nĩ mũndũ ũcio cinyitĩte rĩ, itirateithia. Na ũndũ ũngĩ ngwenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, gũ print mbeca ici rĩ, nĩ ngarama. Nĩ cost. Ĩ, nĩ cost. Nona iratathi rĩrĩ, iratathi rĩrĩ rĩna goro, iratathi rĩrĩ nĩ mbeca. Ũguo rĩrĩa print 1,000,000 na okorwo ĩigana ũguo rĩ, nĩma nĩ ciringi 1,000,000, no hena mbeca ihũthĩkĩte gũ print mirioni ĩrĩkũ? Mirioni ĩyo ĩmwe. Mirioni ĩyo ĩmwe. Ũguo rĩrĩa mbeca ici ciakorwo itirateithia bũrũri igĩthiũrũrũka, ciathiĩ ciahithwo handũ rĩ, ĩyo nĩ cost harĩ thirikari ĩtara add value thĩinĩ wa economy. Na research nĩ yonanĩtie atĩrĩrĩ, mabũrũri-inĩ rĩ, about 1% ya GDP kana mbeca iria bũrũri ũkoragwo ũgĩthondeka rĩ, ũhũthĩkaga gũ print mbeca ici, na nĩ mbeca nyingĩ icio, 1%. 1%. 1%. Na rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ area ya innovation kũrĩa ndagĩtarĩ arĩ, nĩgetha rĩu rĩ tweherere ũhoro wa maratathi na ũhoro wa kũranagia atĩ ĩna raini cigana, ĩna watermark kana ndĩrĩ, ĩigana atĩa, ĩhana atĩa. Ũkamenyaga atĩ as long as nĩ ndona message thĩinĩ wa M-Pesa nĩ yanjĩra atĩ nĩndanyita 10,000 rĩ, waikara wĩ mũndũ mũhoreru. We wĩna mbeca. We wĩna mbeca. Angĩkorwo wĩna kandi yaku ya Visa kana ya Mastercard kana ya Kenswitch kana o yothe ĩrĩa wĩnayo rĩ, as long as nĩ warora balance na wona mbeca ciĩho, we wĩ mũndũ mũhoreru, na handũ hothe wathiĩ rĩ, onokorwo ndũrĩ na iratathi rĩ, we ũraigua ũrĩ o mũhoreru, ndũrĩ na nĩ thĩna. kũnyua maguta. Nĩ kũnyua maguta. Kũgũra irio. No rĩu Njenga, hena andũ maroria atĩrĩrĩ, twahota gũkorwo tũrahũrirwo cenga, twacokia ngiri ici cia tene rĩ, iratwarirwo kũ? Kĩũria kĩega kĩu. Iratwarirwo kũ? Tondũ angĩkorwo tũrauga tweheria noti yothe ya ngiri thĩinĩ wa thoko Njenga rĩ, ũtare nĩ ngiri cigana iracokirio? Milioni cigana? Nĩ milioni cigana? Nĩ bilioni cigana? Icio naho mũthuri ti Njoroge nĩ abatiĩ gũtwĩra kũrĩa agĩtwarire mũkerenyi ũcio, tondũ icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Icio wona cieherio economy-inĩ rĩ, latha nĩ cia kwanyu Jamii Bora, mũcokaga mũgeka atĩa nacio? Ciacokio ta rĩu, wona mũico wa mweri wakinya, hena direction iheane njega mũno nĩ central bank. Makoiga rĩu mbeca icio tũgũcicokanĩrĩria ciothe, coke tũcicokie central bank. Ona ciacokio central bank, iticokaga thĩinĩ wa economy gũ circulate rĩngĩ, cigatuĩka destroyed. Tondũ rĩu value ya mbeca icio rĩu nĩ iratathi tu. Rĩu nĩ iratathi. Gũtirĩ ũndũ maratathi macio mangĩthambio na magĩtinio mathondeke mbeca icio? Mbeca ingĩ rĩu hau. Ĩ tondũ rĩrĩ, aici aya Njenga mathambagia mbia gũkũ rĩ, maccessaga noti ici kũ? Maratathi macio? Ĩ, maratathi maya ma gũ-print mbeca gũkũ gũtuĩka atĩ nĩ gwacokio mbeca tinakĩonio nĩ kwagĩa na ceremony Njenga, tũkĩona igĩcinwo ta mĩguongo, na ũmenye harĩ na period nene mũno mwambĩrĩirie kũrehe noti ĩno rĩ kuma thoko. Nĩ kahinda gathiangu we. So mĩeri ĩigana ũna ikoretwo ikĩeherio. Ĩtatũ ũguo. Nĩ ciũria njega, no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũna mbeca icio no ikĩgune andũ? Wona cieherio rĩ, kwĩna control cia central bank ĩkoragwo ĩkĩrĩte, na icio tũtingĩ doubt atĩ mbeca icio nĩ igũcoka cioywo nĩ andũ angĩ mathiĩ magacihũthĩre handũ, atĩ akorwo hihi nĩ gũ short change andũ nĩgetha mũndũ ũngĩ egune nacio athiĩ acihũthĩre handũ hangĩ, tondũ wona cieherio mũico wa mweri wona wakinya, no tiga ndũkamĩona rĩngĩ. Rĩu wona yacoka central bank rĩ, central bank makĩrĩ na ũrĩa makoragwo magĩcibangĩire magaci destroy, angĩkorwo nĩ magĩcihũthagĩra gũ print ingĩ. Rĩu nĩwamenya icio nĩ internal processes ciao icio, tũtingĩkĩmenyithio ithuĩ twĩ ta public. Rĩu no icio ndũgaciona rĩngĩ. Yeah. Fraud ndiĩ tũkwĩta atĩa, ungumania ũyũ wa fraud Fraud. thĩinĩ wa economy ĩno itũ, nĩ atĩ ĩreka fraud, nĩ maũndũ marĩkũ ĩreka gũthĩngithia economy ya bũrũri ũyũ? Na fraud nĩ kĩ, ona ngorwo no na gĩthũngũ, fraud nĩ kĩ? Fraud rĩ, nĩ njĩra o yothe ya mũndũ kwĩgwatĩra kĩndũ kĩna value. Ahota gũkorwo nĩ mbeca, ahota gũkorwo nĩ asset ya mũthemba fulani. Gĩthaka. Gĩthaka. Kana ngari. Kana ngari, kana ona ihinda rĩa mũndũ na njĩra ya fraud, ĩ kĩndũ gĩothe kĩna value na njĩra ĩtagĩrĩire. Na fraud rĩ, Ũguo nĩ wagararĩte watho. Nĩ wagararĩte watho. Fraud nĩ mũgarũ na ũkĩona watho. Kĩu kana nĩ mbeca, kana nĩ indo, kana nĩ kĩ. Kana nĩ mbeca, kana nĩ gĩthaka, kana nĩ kĩ, nĩ wagararĩte watho, nĩ kũhenia wahenia mũndũ. No tũhũthĩre maheni, maheni marakuhĩrĩria kiugo fraud. Kana ndagĩtarĩ, hihi kiugo fraud tũgũkĩrehe atĩa? Nĩ njĩra ya maheni. Nĩ njĩra ya maheni, kwĩgwatĩra ũtonga na njĩra ya maheni. Ĩyo kĩu nĩ gĩakuhĩrĩria makĩria. Fraud nĩ ĩkoragwo ĩna impact njũru mũno thĩinĩ wa economy kana thĩinĩ wa bũrũri, tondũ rĩrĩa rĩothe kũraga njĩra ya kwĩhokeka rĩ, gwakorwo hihi atongoria wona matonya handũ nĩ mekũnyitana nĩgetha maiye mbeca iria marehokeirwo, mathiĩ macihũthĩre gũthondeka project cia ũthii wa na mbere kũrĩa macinani, mbeca icio magwatanĩre macigayane na njĩra ya corruption, kana mũndũ atuĩke nĩ egũthondeka document, tuge for example niĩ ndĩ ta Moses, ndĩtue karĩa nĩme na hau, thondeke documents cia bwana Njenga, thiĩ hingũre account yake bengi na harĩa, arabu njiage ceki yaku, ngathiĩ ngamĩikia na hau, ngacoka ngamĩruta. Ĩyo nĩ fraud. Kana hihi thiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda, ngore Ndĩritũ kũu nĩ arĩ kamũgũnda gake, njaranĩrie na andũ kũu atĩ tũthondeke document, tũrute taitũ ĩngĩ kamũgũnda gake, akorage nĩ ndagakire tene, arabu oka kũria, ĩ kamũgũnda gakwa ndagatigĩrĩire ke haha, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Document ingĩciona na njĩra cia maheni. Nĩ kuona document na njĩra ya maheni. Ũngĩtunyang'ania. Gĩtunyang'ania, ĩyo nĩ fraud. Na fraud nĩ ĩkoragwo ĩna adverse impact thĩinĩ wa economy, na nĩ wega tondũ rĩu bũrũri witũ nĩ ũkoretwo wĩna institution ciĩgiĩ kũrũa na fraud, nĩ ikoretwo igĩũka igĩkama very strongly, na njĩra ĩyo tũrũmĩrĩire nĩ njĩra yagĩrĩire, nĩgetha tũthiĩ tũgĩsuppressaga fraud thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩgetha arĩa metuĩte tũrĩa nĩme akũrĩaga indo cia andũ arĩa angĩ rĩ, mathiĩ maremereirwo nĩ ũhoro ũcio wa fraud. Tũikĩrie njamba ya wĩra, nĩ ndĩrona he kĩũria. Ndagĩtarĩ agĩcoka tũkũmũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, no matũma gĩthĩna gĩkĩ gĩũke Njenga, nĩ tondũ mbeca mũndũ nĩ aheo wĩra, kwa mũhiano ta NYS 1 and NYS 2 kana iria ciarĩ cia thibitarĩ, mbeca nyingĩ mũno, tũkaigua mũthenya ũmwe ciakohorirwo, mũndũ akaruta kĩndũ makĩria ma mirioni magana maigana ũna kũhĩtũkĩra o institution cianyu cia bengi. Rĩu Njenga ũkarigwo atĩrĩrĩ, hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ nayo ona central bank ĩbatiĩ gwĩkĩra Waganu ta ũcio ndũgekĩke. Ĩ tondũ gũtirĩ ũici njenga ũrekagwo bũrũri ũyũ ũtagereirwo bengi. Tondũ ũngĩruta kũ mirioni 100 no ũthiĩ NYS ũkue na makonia, to nginya ũgererie bengi. Tũgũciarĩrĩria ke tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũraria ũndũ wĩgiĩ ũthambia wa mbeca na gũkorwo mũndũ akĩhũthĩra biacara iria itagĩrĩire gũkorwo agĩthambia mbeca ciake. Na no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania we mwĩroreri witũ atĩ itigarĩte thikũ 6 nĩguo ũkorwo ũcoketie ngiri ĩyo ya tene. Ĩyo ĩ Kariamu. Ĩyo ngiri ĩyo ũkorwo ũmĩcoketie, tondũ gwĩkinya Jumatatũ ĩno ĩroka, rĩu mau megũkorwo me maratathi ma gũteng'ũra iria kũrĩa mũciĩ. Magwakia njiko. Na magwakia njiko, na tũgathiĩ na mbere na nĩ tũkwarĩria ona ikundi itiganĩte. Kwĩ andũ maigaga mbeca tũrimũ-inĩ, kwĩ mũtumia ũgũkora akũnjĩte mbeca akoherera rĩthũ-inĩ, kwĩ ũngĩ nake wĩrĩga gwĩtwo ahithĩte mbeca rungu rwa ihiga. Augaga atĩa agĩkua? Agĩkorwo ke nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio, reke tũikĩrie.